Kuria marago. Asa tioshi. Oh. Mbirita go Njui. Hai muthuri wa Ucono haraheta go riri. Koko kwa mundu mosa wa Kenya Power. Wa mwihoko. Mwihoko. No wa mwihoko. Oh, hiyo tio ine. Mugenyu wanga nake ri. Ni ahingukaga akaria. Na ndirigite kunjira atiriri. Aikania riri aikanirie ri. Tondu ekire uhiku wa kanitha. Na mutumia uria ahikirie ri. Mathimite riu makionanite ndakuria mohiki maru mambagia ri na guku thutha. Mundu ba kugia ciana. Mwagia ciana. Mwamba weka maundu maria mutagu gukorwo mugika. Mwacoka kuma mukagia ciana. Muma kugia ciana riu mugathie kuona aciari. Nigetha riu muhoyo hiki. Nigetha muhanda ithigi. Mukahanda ithigi. Mugacoka mugeka ati kaundu kanini here and there. Mugakihoya hiki. Riu we ambiti uria gukiagirire. Agakorwo ati wambiriria uria kwagirire gikuyu na gikanitha. Mwathie gwika hiki mutheru. Athiite wekira wake wari mutheru. No uria wikagirwo neti ya white. No nekiraga kaiga atiriri ndona atori ukirinio na riu. We ni anajishuku sana. Anywa ringo akijira atiriri githa kunjira atiriri. Ahikania riri ahikanirie ri. Mathie kindu gitagwo honeymoon tondu ekite hingo ari munene ri. Ni macokire makiuma magithie kundu gwitagwo honeymoon. Gikano rwaguga kundu kou. Kundu kou ni kuria muri mukaragwo muri o eri. Na your wife muka lock the outside world. Exactly. Mugathie kuria kanyamu karia gatigarite. Kana karia mubangeire. Kandu aria riu maramutindikite. Tondu honeymoon na ndigithie kuria bia cia kwa kata. Nijole tuikia WhatsApp group ine. Amuragia kumwekera au ri. Nebuka gombele. Toguo. Yes. Nebukete we otene. Na nigetha umenye ndi athiete honeymoon ri. Mundu ucio athire honeymoon kundu gwitagwo ati Dar es Salaam. Niageretie. Lakini ndageretie. Niageretie. Yakeo. Lakini ndageretie. No bukete na ndege. No ajiraga atiriri. Ati utuku wa mbere ri. Yo tuko the first night. Makinya kou na nyina aciana ciake. Araire akirira. Niki? Ati ni kurora maundu maria eigirira na maria membere yake. Ati araire utuku ucio wothe akirira. Ati honeymoon gwiciria horo wa future. Honeymoon yake yambiririe the second day. Hau ni hwambiri. Na nĩarire mutumia wake. Athiraga atĩrĩ ndarire niĩ mutumia wake. Etagwo nyina wa Rose. Ndarire nyina wa Rose waikara. Na nyina wa Rose can attest to that. His husband cried the whole night. Anyuire njohi etagwo ati anga Jameson. Ati amurutaga maithori itakiria. Tiri alo memaliraga mari yo. Aza. Anginya kuria ri. He kiundu kia munyitire. Wanyita. Kiundu kia munyitire. Akiambiriria kuona atiriri. Ni mundu wari wira mwega. By the way, he was employed in government. By then, that's the way he's living in Mwihoko, and the guy has some few, what do you call them? Some few flats here and there. Wanyita. Mundu wakwa ndi kundi thirikari matuko macio. Ni mundu wari mwira mwega by then. Na ni mundu no riu ri. Akinya kuria ati akinya kuria ri. Athaiguire kiundu gikimwariria. Ati gikimwira atiriri. Mutumia uyu woya ri. Wa mwetu ewika. Takara. Aguciarire kana. Ati nduri hingo ukainuka mathaa maria urainukaga tene. Uriinukaga tene. Mucoke mugie kana. Mwagia kana ri. Kana kauga gwite baba akarirai. Ati ni aftershock. Tondu riri aigaga atiriri ni mareretwo na thina. Ni mareretwo na thina wari munene muno. Nakaiga atiriri. Aigaga atiriri. Hende baba wa maumitie nja. Ndiye kana na gukwa ngana nyuki. Aja baba wa hende maumitie nja. Na no mara igana. Mara anana. Ihe mugwanja na kairitu kamwe. Ama umbetie nja. Baba wao. Ati akiga kairitu kando. Na kairitu kando. Kale akagatara zai kaiga kando. Agicoka nyumba. Agioka na ruhiu. Akimera enda kumoraga tondu oni o thina wake. Aigua toro gutheka goka. Ewa kiraga kona atiriri mena guku Dar es Salaam. Ngugia kana.
kanjitage baba o tore njitaga baba ngacoka muthenya umwe njoe ruhiu ni maririkania nio thina wakwa ni maririkania yes nio thina wakwa no ko hagakorwo kairetu ri akaigeka kando no ihe ici ingi ciothe ekugia ri. And by the way, you know how many kids you have? Yes. Only the 3. Ah, only? Yeah. 2 girls and a boy, and the boy is the last born, and he's married. And the other 2 girls, you cannot marry, they are old. Yes. Yeah, I call the boy is married as the last born. You marry one of her daughters. Yes. Somebody tells you why you marrying your mother. Yes. O amoro ikagete to miaka. No ageragia gwajira atia thire ndari sarabu kurira. Ni kurora. Yes. Maundu maria eigirira na murigo ria eigirira ndagira ndeetikitie ati ni agatoria ati na tuike ati ni akaumire muhotani ndeetikitie by the never believed. Yes na rege ni wega ukaga gwitikia tondu the following day mutumia ake amu comfort agatakana leu matro na mutumia ake akimenya matire ona ndari ora tondu kumenya muthuri wake ni weak. Yes maundu ni magi the husband is very weak. You might bury something that you never unbury when you do some things. Whether you umete ukwathi kurira Dar es Salaam. Na ni muthenya wa kindu tureta honeymoon. Honeymoon day. Ati mutumia arakohoreria uguo takana akogia riu ma sweet turaumire kuguo othe tuingire ndege ukiorerere gukuma. Kamwira ni darling ni nginya hinya wa kuhoya ndiri ndirakira ngona nie rucio rwakwa ngona ni rwathira. Oi kai City, I promise you, nie ndigakuhe stress. Nie ndigukuhingira maundu maria mothe wendaga. Undu ria onako ni gucera na arata. Undu ni kuhingurirwo maundu maria ukihingirwo. Na nikio mutumia ndari ora. Na agithie kundu ni wona ngira agithie kura ni makorire na ni makite nginya buroti tena mihitwa ria marire muthenya ucio wa akirira ri atari mingi arire the whole night honeymoon agambirie the following day muthenya ucio wari wa mihitwa muthuri kugeria haria hothe buroti othe engikate enginyitio ni agira ukarira amutumia darling oi ni na niguo nyonete andu aingi mahikania Ngai oi makare mwana guthia nginya kanitha Ngai oi baby sweetie nie ndihana andu acio angi na nie ngugu promise ati nie gutiri undu ona umwe ndigakurehera stress gutiri undu ona umwe rekaga ngukugiria akakwire sabakagirai agarwa gukona chukuteo ndikereke kaunde kegarega na wakohe riri kahana insurance kau wera mutumia mwanginya ndio kamwera kiundu kewega kadra kimenya wega ugo murigo wothe ukamutigira ona ara ajo kamana no ithi ndiagwirite ni uhoro nie ndingihota niere tare kuria nyuma nigwikora ndakora nigukeire. Yes nie tiete ngubanga ndakwirita muthenya uri ngikwe ni kaba tungiatiganire no horo uyu muthenya ucio wa honeymoon nari kana hinde honeymoon ni ndakwirita nie no njoke na ndikwira andu ni twatigana nari kana wenu wathaithire piu no kinja ndukanegenia ndukarakara mutumia agatigwa kiuga sorry wake muririkania nginya riu ningi ogwite ithe wa John that ni ndiuma na uru mane ni maundu mangi wikaga nie ngua tu ungiriririe by the way tondu in fact ni maona ni hau ndiguthiite wega ni na thiko igire utainukite uri mwirandoka akuria atiriri urenda agwikirire nguo cigana cia thiko cigana yes amura ikuruka mabara agithira ukuria niki wathie gwika asaga agukuria ugacoka ri no kuria uracoka ri agathie ukamwira ndiramenya wega koguo gwikire nguo cia thiko cigana ukamwirekera ta cia thiko 5 very comfortable yes ugacoka thutha wa thiko igire akona nawe mundu mwega exactly yes na riu by the way maundu macio nimo magithondeka kihiko muno kuria andu makoma mari arathime gukira gukwamba guthie gukwaririo tondu reke guteithie ngwire
kira utuma wona giko na gistaginate na ruma kana moginya ni gwetha indo no karora wone ngake na mbere indo ite kagari ne ngurutano na bara na ndui na kurumana ndui kwaje hiko ine kurumana gocigo ile njoru piu muiwa Moses kuria na rangi makurumana mugetigira iko ine iko ine kugira kijana matigana gira irumi yes siera kou mo ma karetia mogagwa waini taro hu ne iko ine we ndugeteithia we urirogota gwa bara we ndakura ni indo ira kunyitireire ukirago ndakwe miakeo itatu mago maria mana mani we no maragukora na andu anyu mama yako mutigiaka no gikorwo ati no erire mutumia okimwira uhoro yo na ndungi uhota ri we ni urona tu utatare decision ile itaragiri ra make na mwena ku no ari uri ari ndungi muthiritani ati umwirage ati adirona ati na honeymoon ona ne gwika ati ne kuma utari athi kuhurwo ni heho ete ongi akwire ati ukugaga atia kogo urenda gucoka ni kuringana uria ni ndirona maundu maria me mbere yakwa ndona ni itangihotana namo. So John, can you come out clear? Do you want to go back? If it is possible, I would go back. You know, nobody will know that. Okay, no problem. You just go back. Just go back. You just go back. I'm fine. I'll be okay. When kamakia horo waginya accommodation na ke accommodation na hete ndo kirihite na nduragenda ningi ukimwonia ati nduramuhitiria muno nduragicoka down hani yes okay fine atire na thina basi no problem by the way but lakini ujue kuna Mungu mbinguni na naona lakini is okay by the way unaweza enda kagwire okoro mwena champagne ratigarite kukuria mundu uguka kunywa alemenywa wewe kiwanja-ini kia ndege oke abatari uthigo ici gutiri ati akake no nagatiga kwira iheo ira iraheani tondu kamba guthi kuhingura onaki atacokete we ndangicoka thiko cia iria murarihite mukawa itathirite ndangiambata aca na ithe tuwe we niwe waremwo nie ndiremetwo ni kihiko na ni ngwendete na riu tondu no igwa we nduranyenda na ndurenda responsibility ndakwiraga ni ngwendete akwiraga ati na tondu no igwa we nduranyenda ri ndakwiraga ndekomitaga we na tondu no igwa we nduranyenda ri mimi is okay then there's no problem by the lakini ujue umeniwestia time lakini all in all kila kitu happen for a reason ngekuwa bali sana sai everything happened for a reason John is okay do I pack your bags la vele gotizaga la kuthine ogothie ono gitizaga okona he mundu yona ndarare kuore kumufosire kuhika kiko muiki omwerete ndiko ici gakora ndore mendu matiezaga karata we ndonona ungiurahuragirwo kiria ungiurahurirwo niki ahuragirwo kiwanja-ini kia ndege na arahurirwo ko kana ukae karasa kiureta guku arahurirwo ni murume muhiki ni tondu handu hathia karare gwa ciari ri athire kurara kiuga ni rohoro ndaririkana kangi ningi karasa kiuretaga nake macomoka uguo ndi kana karitha maraumite ha macomoka ri muhiki ri aranyita muthuri aramura kwa ndiraciriria atiriri ndiraciriria mundu maturaga moranagia na mutumia uyu ri mutumia arangirite wega muno ndiraciriria arare hiku kanitha-ini thiini mutumia arona maundu macio ararigwo atiriri uhoro ithirwa njire ni wathira we gegetha kiu gituma ati mutumia ake ati amuhurero na amutige no mbuke anyitire nguo ya arombuka na aruta nginya mawigi uguo aramahurithia ti ati ni mapast aca ti mapast macio ni information new akore na thimu akoragwo aricivite haria akioya mihitwa akareceive information new akamenya nae tutiraima nja compound ino ya kanitha uyu urathirira haha urori kana aria ri aria mararia kiundu akakwire thiko ici nduri mundu uratica
Waratizau. Ati ni ugothie. The daughters of Jezebel. Ai. I'm telling you. Matire athina arike arivathi. As and the next. Ati muthia ati ukarire na ku ati wathie kurire ati na ku ati ta my friend. Ta Njui. Uri ari kurira ati kiria. Dar es Salaam. Ukumutiga. Tia gugutiga kou. Ukumutiga kou. Ukumutiga. Na soke aibe Dar es Salaam. Yes. Kavurika ukageta gwate hau. Zanzibar. Agere Zanzibar. Akarekereria kuo. Omwana baũrĩtwo mbica na Raila kũu karioka mwaine na maracemanirie kũndũ mũkawa-inĩ wathiĩte 5 star ũgaria kaũyũ nowe watigire ng'o nĩamenyerere kona ahũrĩtwo mbica no ũrĩa menake ndahũrĩtwo ndũramuona ndũgathiĩ kũgeria ũguo tondũ Njui nĩageririe hĩndĩ ĩyo maĩ matukũ mararĩho ma tene rĩrĩa kĩhiko kĩrarĩ na value ona mũthenya wa ũhiki-rĩ urari muthenya serious tita riu ikoragwo i show ni for show for shizo tita riu ikoragwo i show tondu mwakirikia niguo mucoka mugetia video icio na mbica ukirora aria matano kandu ndungimamenya muthenya ucio waikara sitegi korwo andu urokire aya ona ng'ani ari kuo ukamaka muno na ng'ani ndinamuona handu no niki tutarona muhindi exhauster ndokire ona ndiamonire handu mundu ucio tumuthiriire uthoni wake kibatithio kia mwana wake twari kuu kwa mamu wao ni twari kuo ona hindi ya thinjite ngurwe no atwiteire tukwaje twamkuire kilo 4 na no amenya thingehotire kuria na mundu ucio imagine ndarari guku ndanoko hiki witu nake ni akagea kaundu gake oguo ndarigea ndarigea kaundu gake wathi uyu rihagirwo thi no kirogo niki mukarogerana na niki tarona mutaramu kwa muthuriga ndrona uria muraihu haria we ni moi wa biso tamuoire wega uria haria uria mariganitie na kabeu agithiti waria ukirakirite ukaigua atiriri icho eri mucembe kaigua ai wa kujangi my events za watu siku hizi Yura wazija irozio ko ti do kero no wogya no tongire sawa mitambo-ini